Gatagatĩ ka mĩbango mĩingĩ ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ ngavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ hamwe na ya kũnyihia mũhatĩkano gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ĩndĩ ona maya makĩaragĩrwo, itanya rĩa kũgathĩka thitĩnji cia kũiga athii a nduthi mũciĩ ũyũ rĩaya kuongerera mũhatĩkano. Rĩu mangĩhota tu matũteithie gũkũ matatũ iracukithia matwĩtĩkĩrie nĩ wega, no ta rĩu gwĩ kũndũ kũngĩ ona ithuĩ tũreganaga nakuo, tondũ ta rĩu ndũkũnjĩra atĩ ũkaige stage ya nduthi obici-inĩ ya president harĩa nja, tondũ president ndarĩ gĩkuo nĩ nduthi. Ithuothe nĩ tũrabatara Nairobi ĩno na CBD nĩ tũramĩbata na CBD nĩyo nda ya Nairobi yothe. Ũguo mũndũ wothe okĩra rũcinĩ aroragia meciria make thĩinĩ wa CBD. Sasa ni mimi nikuomba gavana wetu watupee kama parking watu kama watu tano wale wa town, watu tano kwa parking moja hivyo, kwa vipande vipande vile watu vile tulikuwa tumejipanga mbeleni. Sasa hapo itakuwa ngumu, kazi rahisi kwetu. Atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra nja na thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩu marĩ ndereti-inĩ ya kana itanya rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ gũkinyanĩrio, atwarithia amwe makĩoneka kwaga kũiganĩra narĩo. Sisi tunaona kama ni swala ngumu, manake tutakuwa wengi mahali tunafaa tuchukue, na kuna customers wetu hapa town. Mtu unapigiwa simu, unakuna unafaa kuja uchukue kitu yake mpelekee mahali. Kwa hiyo pikipiki zikuja town itakuwa ngumu, manake kuna wengine watakuja. Nimeshuhudia juzi wengine wamekuja wameipia watu, mtu anaipia mwingine simu na siko wengi. Naona gavana amefanya kitu mzuri, hizo pikipiki siwachiliwe, then sitoke huko ndani, then vile alisema atatupanga vile tutafanya kazi, tunangojea atupange, sisi tuko ready kufanya kazi na yeye. Koguo ndũngĩhota gũtweheria haha ũtũtware handũ hangĩ, tondũ already hena hena andũ arĩa makuagĩra hau. Koguo ũrabatara o haha tũrĩ rĩ, ũtũthondekere na ũtũhe ũrĩa tũrĩikaraga, nĩ tũgwathĩka. Arĩa maranyita mbaru itanya rĩrĩ marauga nĩ rĩkũhingũrĩra mĩrango arĩa marahamũrithirio kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, akiuga athii arĩa matuĩkanagia mũciĩ ũyũ mehokagwo nĩ atwarithia arĩa marĩ thĩinĩ na nja ya mũciĩ ũyũ. Arĩa maoperataga thĩinĩ wa CBD nĩ twĩna strategy ĩrĩa tũgũikara thĩ na nĩgetha tũhote kũbanga ũrĩa mũndũ wa CBD rĩ na mũndũ ũkumĩte Kawangware rĩ arĩmenyekaga atĩa. Ũguo twĩna mĩkakati ĩyo na nĩtũgũcemania na county government ya Nairobi through gĩtego kĩrĩa kĩheanĩtwo thĩinĩ wa inspectorate, na nĩgetha tũ agree nĩ ha andũ a na nja marĩ dropaga na mũndũ wa CBD thĩinĩ rĩ arĩ operataga na njĩra ĩhana atĩa. Wale wa customer town wenye tunategemea wataanza kuingia mtandaoni na sisi hatuwezi kubali. Ona kũrĩ ũguo, atwarithia amwe makĩria arĩa makuagĩra gũkũ marauga itua rĩrĩ nĩ rĩgũciara wongerereku wa ũkui wa nenda ũrĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũkũhatĩka arĩa mehandire Nairobi o kuma tene. Wale wengine wanatumia mtandao ya masimu na sisi wenyewe tunatarajia customer wenye anatoka from nowhere tumbebe, hatujui kama anakuja ama hakuji. Na wale wanakuja akifika sasa, wale wameruhusu kuingia town, obvious watu wataanza kuingia ku request bodaboda au kuchia town. Chu kama mtu anatoka ya center, mtu wa town akimrequest anamwambia ule wa bodaboda kutoka Yaya anamwambia, nikiingia town tashikwa. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tuko town na sisi tunaregister tukae tatu CBD, na wale wako sacco yao, sisi tuko na sacco yetu. Andũ a CBD kũhatũkĩra mũtongoria wao Dennis nĩ twĩna gĩikaro nake na nĩ tũkũgeria mũno mũno nĩgetha tũhote kũbanga ũhoro ũcio ũrĩa gavana augire, tũkorwo na reflectors cia kuonania mũndũ oimĩte kũndũ kũna na serial numbers iria gavana ekũhetũkia next week nĩgetha tũhote kũbanga maũndũ macio. Ona thengia ya thirikari ya kaunti ĩno kũruta mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ, kũrĩ ona arĩa makuagĩra kuo na aya matiraigua maiganĩire ona hanini na ndeto ĩno. Wamesaidiwa kwa nini kubwa sana, sababu tulikuwa tunalipishwa pesa mingi sana City Hall, na hizo pesa pengine hazingiangi kwa account, ingia kwa mfuko ya watu tu. So ametusaidia vizuri sana, sababu tulikuwa tunalipishwa pesa mingi sana hapo kwa county council. Hamwe na maya, atwarithia marenda gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amahe mũtaratara wa ũrĩa makũgunĩka na athii a mũciĩ ũyũ, oro hamwe na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo gũtigĩrĩra atwarithia nĩ meheranio na mĩtangĩko kuona makuagĩra kuo na wagagu mũingĩ. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.